Tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ twĩna handũ harĩa twĩtaga wĩra. Ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya gwĩtheria kuma thaa ici nginya rĩrĩa irĩkorwo ikĩhanda wega thaa 6 cia mĩaraho, tũkorwo tũgĩthoma tũrĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria pastor witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩragwo atĩ ũngĩthikĩrĩria andũ erĩ kana atatũ nĩ ũkoragwo ũgĩthoma kaũndũ, nĩ ũkoragwo ũkĩũhĩga gũkĩra ũrĩa ũrakoretwo hau kabere. Njĩtagwo Waitherero wa Njoroge, karibu sana, ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook ya Mũthingi TV, kĩnjĩra warahũka atĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Martin Karoga kuma kũrĩ ũguo Kitengela. Pastor Martin nĩwe twarĩ nake Thursday ĩyo ĩngĩ na nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo okĩte. Na Pastor Martin nĩ wa kanitha wa Revival Sanctuary of Glory na nĩwe agũkorwo agĩtũhe kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, Pastor. Kwana atia? Nĩ kwega Wĩ mũno. okuo? Nĩ ndĩ okuo. Nĩũmenyire ũmũthĩ wa machi na igoti rĩakwa. Ũmũthĩ anga nĩ- Ndĩcirĩrĩirie. Ũmũthĩ anga nĩ warĩa irio. Bwana asifiwe. Amen. Ah, Mwathani arogocwo. Amen. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, twarĩ na inyuĩ last Thursday na ndacoka. Ngai amũrathime mũno. Mũthingi TV nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno. Thank you. And we are very proud of you people. Thank you. Na nĩ ũraruta wĩra mwega. Thank Nĩ ngwĩroragĩra nginya thikũ icio ingĩ. Na ngaiga Ngai no arahĩte agĩgũthondekaga na agĩgũthakaragia mũno makĩria. Thank you. Na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kahinda gaka. O ũguo maigua, njĩtagwo Pastor Martin Ng'ang'a Karũga kuma itũra-inĩ rĩrĩa rĩa Gĩtengera. Na onokorwo nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ mahanĩkĩte Gĩtengera, nĩ Gĩtengera nĩ kũndũ mũno. Kwega mũno, nĩ kũndũ kwĩna andũ ahonoku, gũtiagaga mbegũ ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, no ndĩracokeria Ngai ngatho. Hunjagia na kanitha wĩtagwo Revival Sanctuary of Glory na ndĩ mũtarani wa mbeũ njĩthĩ, na wĩthero nĩ tũrũka twarie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndaraga mbeũ njĩthĩ na next week ndĩ Uganda, nĩ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mbare. Kũu ndĩ na youth conference kũrĩa Uganda na nĩndĩracokeria Ngai ngatho. Ngai akũrathime mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwarahũire wega kũrĩ arĩa me wĩra, kũrĩ arĩa me mũciĩ, kũrĩ arĩa matarĩ marokĩra, kũrĩ andũ makomaga mũno na kũrĩ arĩa marutire wĩra ũtukũ moka, nĩ hĩndĩ marakoma, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũhe kahinda kangĩ. Nĩ kĩega, nĩ wega mũno gũkĩra rũcinĩ kamũira wĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe, turia maru wĩre Ngai nĩ wega, tondũ kũheo na mũthenya ũngĩ nĩ kĩama kuma kwĩ Ngai. Na ndĩracokeria Ngai ngatho. So mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda tũingĩre tabarĩra itũ na nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na tabarĩra twarĩ nayo tũmĩte part 2, atĩ Ngai hamwe nawe. No mũthĩ tũgũthiĩ kũingĩra kĩndũ gĩtagwo part 2. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ twaragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Yusufu, ũrĩa Ngai amũnyitire guoko anatwarwo itũũra-inĩ rĩa Misri. Bibilia ĩkiuga atĩrĩrĩ, Ngai nake akĩmũruta mathĩna-inĩ marĩ maingĩ mũno. Ngai akĩmũhe ũũgĩ, akĩhe gwĩtĩkĩrĩka na akĩmũrathima. One thing that you should know, that God can never leave you down. Ndũngĩcera na Ngai agũtige thĩ. Amen. Na Ngai ndokaga ũndũ ũrĩa in every season Ngai nĩ atũmaga andũ a gũkũnyita guoko. Wanyita kĩo kĩu? In every season God sent a man to hold your hand. He mũndũ waigire atĩrĩrĩ, "God uses men to lift men." Tarĩu ona gũka gwaku haha no nginya harĩ na connection ya mũndũ. Gũtirĩ Ngai okire agĩkuoya ũguo agĩũka agĩkũrehe Mũthingi. Mũthingi, yeah. Ya koguo nĩ ndĩrenda wĩikare na andũ, ikaranagia na andũ wega, tĩaga andũ ona ũngĩona matihana ũrĩa ũrenda makorwo mahana. Ndũĩ gũtirĩ mũndũ wothe ũngĩhana ũrĩa ũkũhana, tiguo? Ona ithuĩ tũtihuanaine. Yeah? Yani tĩaga andũ tondũ Ngai ahũthagĩra andũ kũnyita andũ guoko na kũmoya. So Bibilia ĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo Joseph rĩ, twathoma ibuku-inĩ rĩa The Act of Apostle 7, 9 kinya 10, ũngĩririkana wega, tũkiuga atĩrĩrĩ, brother, tũguka, Biblia iga tũguka tũu rĩ, tũkĩnyita Joseph tũkĩmwaria ta slave, ngombo, kũrĩa kũndũ gwetagwo Egypt. No athi kũrĩa rĩ, Ngai akĩambia kũmũrutĩra wĩra. Reke gĩkwĩre, Ngai ambagia kũrutĩra mũndũ wĩra kahora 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 kahora. Irathimo cia Ngai citiũkaga atĩ pap. The blessings of God does not come automatically. Aha, ciũkaga o kahora kahora. In every season Ngai athiaga akĩoyaga mũndũ kahora kahora kahora. Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ Daudi arĩ na Ngai rĩ, mũtũrĩre wake wathiaga ũkĩgĩa hinya hinya hinya. Ũguo nĩguo Ngai athiraga na andũ. No rĩu generation ĩrĩa twĩ nayo thikũ ici marenda irathimo cia pap. Nona hoya ũmũthĩ na rũciũ ndonge, njerwo ũmũthĩ na rũciũ thiĩ. Nona maũndũ ta macio. No Ngai adira na mũndũ kahora kahora kahora. So Ngai akĩambia kũdina mũndũ wetagwo Joseph. No ngĩtuĩrĩria Biblia yuga atĩrĩrĩ, Joseph aingĩra itũũra-inĩ rĩa Egypt rĩ, athire kwĩ nyũmba ya mũndũ wetagwo Potiphar. No aririkana, na tondũ arĩ mũndũ mũthaka mũno, Joseph warĩ mũndũ mũthaka mũno, mwanake warĩ mũkindĩru, mwanake warĩ very responsible. Ĩno ĩnake Ngai nĩendaga andũ very orderly. Na Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ, na mũtumia wa Potiphar arora mwanake ũcio rĩ, akĩmenya mwanake ũyũ, ũyũ mwanake nĩ ngũnyita. No Biblia ĩkiuga atĩrĩ, Joseph arĩ na mũndũ warĩ na kĩndũ gĩtagwo mũrũgamo mwega. Hatirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na mũrũgamo mwega. Nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na discipline of life. Na nĩtũroka twaria ũhoro wa discipline ya life, the discipline in lifestyle. Andũ aingĩ nĩ mararega gũtherema mũtũrĩre-inĩ, andũ aingĩ nĩ mararega gũteithĩka mũno tondũ matirĩ na discipline. Nĩwona ta rĩu niĩ ngeretie gũteithia anake aingĩ, tũkamacarĩria wĩra haha, akaruta wĩra mĩeri 2 akora, Akora. Agathiĩ kũndũ kũngĩ, agathiĩ kũndũ kũngĩ, mũndũ ũtarĩ na discipline. So mwanake wĩtagwo Joseph arĩ na discipline njega mũno, ĩtagwo the discipline of maintaining cleanness in life. Cleanness, discipline ya kũmenya niĩ ndingĩ, I don't know what you call cleanness, ingĩkĩra atĩ Gũthera. niĩ, yani niĩ ndingĩhaka gĩko, ndingĩhaka gĩko tondũ ndĩramenya Ngai ũrĩa ndĩreka atĩa. Ndĩratungata. Ndĩratungatĩra. Nĩwona kũrĩ andũ ngaiga atĩrĩrĩ, where there is compromise, God is not there. Handũ harĩa hagĩa na ungumania kana hagĩa na kĩndũ gĩtagwo compromise, Ngai nĩ ehagĩrĩra. Nĩwona ana maica-inĩ maku hangĩgĩa na ungumania, hagĩe na kaũndũ gatarĩ kega, Ngai nĩ kwehera ehagĩrĩra. So mwanake ũyũ, Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ, na akĩingĩra thĩna-inĩ tondũ nĩ aregire gũkoma na mũtumia ũrĩkũ. Ũcio. Kuma hau atwarirwo kũ? Kuma hau atwarirwo njera-inĩ. Nona kũu njera nĩagereire tũmaũndũ tũingĩ. We Joseph nĩagereire tũmaũndũ tũingĩ, no Bibilia ĩkiuga atĩrĩrĩ, ha, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambirie gũka rĩ, verse 10 rĩu tũingĩra ya Acts 7 verse 10, kĩndũ kĩa mbere Ngai okire agĩka, amũrutire mathĩna-inĩ macio mothe. Ũngĩcera na Ngai, kĩndũ kĩa mbere Ngai ekaga, akũrutaga mathĩna-inĩ. Ngai nĩ arutaga andũ mathĩna-inĩ. Amen. Ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Psalms 50 verse 15 rĩ, iga atĩrĩrĩ, atĩ "Call unto me in the day of your trouble and I will rescue you." Atĩ ũnjĩte hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ, nani nĩ ngakũruta mathĩna-inĩ macio. No nĩ andũ arĩkũ aya mareta Mwathani? Nĩ andũ maigĩte ngoro-inĩ yao mena Ngai thĩinĩ wao, maracera na Ngai thĩinĩ wao. No waigua nĩ wega mũno, ũyũ nĩ mũthenya wa mũico. These are the end days. Maũndũ marĩa tũrona thaa ici, maũndũ mena magigi nĩguo. Mũno mũno. Ta rĩu maũndũ marĩa marahappen kũrĩa Mombatha na maũndũ maingĩ, although tũkwaria maũndũ, tũgatwaria maũndũ macio, nĩ maũndũ ũrarora ũkinya ũkarigwo what is happening. Ege ngwĩre, kĩndũ kĩngĩgũteithia mũtumia ũyũ, kĩndũ kĩngĩgũteithia mũthuri ũyũ, nĩ gũcera na Ngai. That's the only thing that can save you. Amen. How to walk with God, how to have God in your life, that is the only different that is remaining now that can save your life. Ndiũ kana nĩ ũranjigua? Biblia iga atĩrĩrĩ, nake Ngai rĩ akĩmũruta mathĩna-inĩ ma mothe. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo ndakũheaga rĩrĩ, ndakũheaga ways on how God deliver us from trouble. Nĩwaririkana? Yeah. Atĩ Ngai arutaga andũ mathĩna-inĩ atĩa? Kĩndũ kĩa mbere giuga atĩrĩ, Ngai nĩ atũmaga gacĩra ga kũ escape. God will make a way to escape. Nĩ agũtumagĩra gacĩra, na nĩ tũrahoya Ngai agũtumĩre gacĩra mathĩna macio ũragerera. Ngai no akũhe gacĩra ga kũũrĩra. Nona tũgĩthoma Exodus 14, tukiuga ciana cia Isiraeli ciabuatĩtwo nĩ mbũtũ cia kĩ cia Misiri, na rĩrĩ rĩarĩ iria marĩ gatagatĩ. Ngai no nginya angĩatuirie gacĩra haha nĩguo mone handũ ha gwĩka atĩa, ha kũũrĩra, na makĩũra. So God will always make a way for you to escape. Ngiuga number two atĩrĩrĩ, Ngai no akũhe kĩndũ gĩtagwo divine ideas, agagwĩkĩra kĩndũ meciria-inĩ maku, wambia kĩndũ kĩu gĩgasolve maũndũ marĩa ũragera naguo. Wona Ngai no akũhe ideas, Ngai no akũhe wisdom. Ngai nĩ aheaga andũ wisdom, agakũhe ka idea kanini, ka idea kau ũgacenjia mũtũrĩre waku. Ta rĩu kwĩ andũ aingĩ mekĩte, Ngai ahete idea, ũkona mũndũ nĩ ambirie kaũndũ kanini gagĩtherema na gagĩkorwo kaũndũ very famous. Nĩwona nĩ idea tu, idea tu. Ngai no akũhe idea, akwĩre thiĩ wambie ũhoro wa ngũkũ, and from nowhere wone kaũndũ kau Ngai nĩ arathima. Nĩwona? So God can give you an idea that can transform your life. Amen. Ndiũ kana ũranjigua? That is another thing. Gicoka ngiuga number 3 is that God can inspire people. Ati Ngai no arehe andu muturire-inĩ waku mambie guta mundu muturire-inĩ. Ta rĩu ngĩingĩra haha he Ngai he mũndũ atũma he kĩhuru Ngai atũma he ihuru Ngai atũma ta nĩ ngwenda Ngai atũmane na kamĩra njigĩrĩte haha Ngai atũmana. Wow. Na njĩra ũguo ndeka ndikwenda kũmenyekana. Nĩwona maũndũ ta macio nĩ mokaga na magacenjia mũtũrĩre waku. Those are the kind of things that changes our lives. Nĩwona Ngai akarehe andũ magacenjia mũtũrĩre waku. Amen. Akarehe andũ magakũnyita guoko harĩa ũraremereire magakũruta hau magatwara hau hangĩ nĩguo. So God can send people to help you. Na nĩtũrahoya Ngai atũmane atũmane hau ũkwamĩte Ngai atũmane ũke ũkwamũrwo. Amen. Kĩu kĩngiuga atĩrĩrĩ, God can meet your need with a miracle. Ngai no aperform kĩndũ gĩtagwo a miracle. Ndĩramenya miracle nĩ kĩ? Ngai no aperform a miracle akũrute handũ aperform one miracle na mũtũrĩre waku ũcenjie. Nĩguo ũngĩthoma Exodus 16 rĩ, ciana cia Isiraeli rĩ ciarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo desert, matiarĩ na irio na matiarĩ na maĩ. Nĩkĩ Ngai angĩekire? He performed a miracle. A miracle, yeah. So God can perform a miracle to change your life. One miracle can change your life. Ngai aheire Hana muujiza ũmwe. Ngai akĩhe mũndũ wetagwo Elizabeth muujiza ũmwe. Andũ acio mũtũrĩre wao ũgĩcenjia. So God can give you one miracle, my sister, and your life change. Na twahoya Ngai eke kĩũndũ kĩu kĩama kĩmwe tu mũtũrĩre waku ũcenjie. Tondũ Ngai no acenjie mũtũrĩre waku. Ngai no acenjie mũtũrĩre waku kwa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩndũ kĩa mũico ndaiga atĩ God can give you strength to go through that trouble. Atĩ Ngai no akũhe hinya wa kũgerera maũndũ macio ũragerera maritũ. Ĩndũ Ngai no akũhe hinya hinya mũingĩ ũgerere maũndũ macio. He mathĩna ma Ngai atangĩũka kũmaruta hau. Nĩwona? Yeah. He mathĩna Ngai atangĩũka kũruta no nĩ agũkũhe hinya wa gũthiĩ na grace ya kũgerera maũndũ macio. No nĩwona? Yeah. Eke gĩkwĩre he kahinda andũ andũ arĩa mageragĩra maũndũ marĩa maritũ mũno nĩ maderivaga maũndũ manene na maũndũ mangĩcenjia andũ. Ta rĩu ta atumia arĩa makuaga ciana na nda for 9 months nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ. Mũno. Niĩ ndĩ na ciana inya na mũtumia wakwa ndĩmũhũragĩra tharuti ũguo tondũ nĩ kuona maũndũ marĩa aragerera. No after 9 months mũtumia ũcio mwana ũcio oka ũkona mũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Yeah. Akagĩa na gĩkeno. Eke gĩkwĩre rĩngĩ nĩ nda ũkuĩte ĩyo ĩragũthumbũra ũguo rĩngĩ nĩ nda ũkuĩte, tiga kũruta nda ĩyo. Tiga kũ forsake your vision kana dream ĩyo wĩnayo. Tũmaũndũ tũcio ũragerera ũkona ndũĩ mũtumia wĩna nda nĩathumbũragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mũno. We nĩ ũragera hacira kau kana bado? Bado. Ngimaha nĩ gũtiga ndakũhoera Ngai arehe andũ ũgerere hau. Amen. Ũkona ndũrenda.